Miaka iri na nuthu mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 kihuhukanio kia uteti no githiete na mbere na kuhurutana guku bururi-ini o gukire gutukire noguo thiritu cia uteti irathugundwo nacio ingi igakinya muthia. Ica ikuhĩ ciama nyingĩ cia uteti ikionekana kumbwo makiria kuma gĩtaro-inĩ kia Mount Kenya. Munini wa president wa kerĩ Rigathĩ wa Gachagua akĩrĩgĩrĩrwo kũrugũria kĩama gĩake kĩerũ, na hamwe na ciama ingĩ irĩ gĩtaro-inĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩerũ na kĩrĩa kĩragiritanio na mũmbunge wa tene wa Bahati Kimani Ngunjiri, kĩama gĩa PLP kĩa Martha Karua, Tuji Bebe Party kĩa minista wa ũkinyanĩria William Kabogo, chama cha Kazi kĩa minista wa tene Moses Kuria, kĩama kĩa Jubilee gatagatĩ-inĩ ka ingĩ, ũndũ ugwetetwo ari njama ya kwahũrania ũrũmwe wa gĩtarũ gĩkĩ. Mpango wa thirikari gĩtarũ kĩa Mount Kenya region nĩ ũndũ thaici nĩ moya atĩ matingĩhota kuoya kura icio cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya region in one basket. Nĩ gũkorwo na kĩama o county. Kirinyaga county gũkorwo kwĩna mũndũ ararũgama gĩtĩ ena kĩama gĩake. Murang'a gũkorwo no korwo hihi kwĩna mũndũ ararũgama na kĩama gĩake. Embu, Nyeri, Murang'a, Nyandarua, Naikuru na kũrĩa kũngĩ. Na yo niyo itagwo atiriri divide and rule. Maya maroka rĩrĩ aikari hamwe na ateti gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri mambĩtie gũthama kuma kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA magĩtanya kũingĩra merikebu-inĩ ya kĩama kĩerũ kĩa Rigathĩ wa Gachagua. Na gĩtũmi gĩatũma kĩama kĩa UDA nĩ gũkorwo kĩama kĩa UDA gĩkoretwo na ungumania na gũtuĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Matwĩrire atĩ maroka gũteithia mama mboga nĩgetha ume gũkũ thĩ ambate igũrũ aheo mbeca kana asupportwo andũ a boda boda, na nĩ ũramona me gũkũ na gũtirĩ ũndũ mekĩte. Mũingĩ mwena wa Kasarani gũkũ Nairobi ũtongoretio nĩ Peter Wambũgũ kana Pemwa marĩ nĩo aica ikuhĩ gũthama kĩama-inĩ kĩu. Rĩu koguo tũtigĩthire gĩtwarĩ na kĩama na nginya tũkorwo na kĩama na tũnyitane na andũ arĩa angĩ twatwarirwo nĩ Rigathĩ na kũrĩa gũtũre tũthiĩ na ũrĩa gũtũre tũgacagũra na tũgacagũra. Matarĩirie nĩ marĩkĩtie gũthoma na rĩao kwerekera ithurano-inĩ matarĩ na kĩama kĩao kĩũmbe makĩhoka ciama ingĩ cia uteti. Endelea na sisi tunaenda tunangojea Rigathĩ atupe direction, atuambia anataka anje, akishatupea direction sisi tunaenda kwa hiyo chama na tunavaa hizo viti sao huko. Ya nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo chama ya UDA imetuchokesha. Kĩama kĩa UDA nĩ gĩatũnogia, nĩkĩo tũrenda tũthiĩ wa mũnyoro. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kasarani gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.